Nidakwithia murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani Gosho. Happy September, twi mweri mweru wa September 2025. Thacia Ngai witu itukuite uria ithe wa mwana kuaga kana gake agatutongoria mieri 8 ya mwaka wa 2025. ni mieri ine tigaritie mwaka uthire. Na ndiramenya riu twakinya haha ri niho andu mambagiriria kuigua guoya na makambiriria kurigo kai kurathi atia. Ithe tinde turarugire mwaka riu kurathi atia gugatuika ati mwaka ni guthira kurathira. Nikio ndi haha nigetha ngumiririe na ngurendera menya gutire mundu kenaga ona tarakura kana ona ta mahinda maratengera na ndahingitie matanya maria arari namo. Ni ukinyaga handu ukanyitwo ni guoya. No tuhana ta ciana cia Ngai ri tutituragio ni guoya. Ni twihokaga Ngai na tukagia nama ati haria turi niho Ngai angiendire tukorwo turi na makiria ni tondu tutietongoragia. Ni Ngai ututongoragia guoko gwake gugatunyitirira na tugakinya haria turi muthenya wa umuthi. Ugo my brother na my sister wikire hinya no menye we haria Ngai angiendire ukorwo uri. Tuthoma thene buku ria Isaia 58 kuma muraino 11 atiriri cigo ikaragwo cie njega muno ati niki ni ndi mutongoragia hindi ciothe. Ni Ngai uraria na rira ciana cia cia ndi mutongoragia ndimuhingagirie mabataro manyu hindi ya thina. Ndiramenya ni turahitukira mahinda maritu tuhana ta bururi wagi wa mbeca mathina na moritu ngurani ona biashara ineti kuhuthu. No Ngai aratwira atiriri ndimuhingagirie mabataro manyu hindi ya thina. Na ni wega kumenya ati ti biashara yaku iguturagia moyo, ti kawira kana mushara ucio uheagwo uguturagia moyo. Ngai ahuthagira biashara iyo na kahuthira wiro ria turutaga nigetha ketia atuturie moyo. Nikio igatire ngamuhingagiria mabataro manyu hindi ya thina na ndimuigage muri na hinya na ugima mwega. Amen. Muri hanaga ota mugunda utagiririo mai na tagithima kia mai kiria gitahuagari kanari. Icio nicio ciaraniro cia Ngai. Ni rino haria kwa kuriwe ukiingira mweri wa September ati Ngai ni ari kuroraga, Ngai ni ari kumenyagirira, tha ciake iritwaranaga hamwe nawe, ni urionaga uhotani wake thiini wa maundu maria mothe urikaga, thiini wa wira waku, thiini wa family yaku, ciana ciaku igithoma, matanya maria uri namo. Ngai thiini wa uingi wa tha ciake no tugi wake ri akuhingirie mweri uyu wa September. Ririkana tiwe witongoragia, araiga ati ni ndiri kumenyagirira kana ni ndiri gutongoragia. Ikindu ciaku ciothe ari koragwo ari hamwe na ithuĩ. Ni waraigua guoya warora ngori iria wari nacio cia 2025 na rageria kurora ukarigwo gutiro ndono mwenjekite kana hii wikite maundu manini muno. Ni weciragia ati mahinda ta maya Ngai ni ukora gucokereirie na kurihiirie no korwo na maundu manene no wacuthiriria ndrona kindu giwa. No ari na matanya makwambiriria biashara magwika hii makuhikania no wacuthiriria maundu maku matire haria ungiendire makorwo mari. No makorwo matari haria ungiendire ukorwo mari, no me haria Ngai abangite makorwo mari. Ririkana tiwe witongoragia, ni Ngai ugutongoragia. Na tuthomaga handu hangi thini ibuku ria Filipi 1:6 ati uria wambiririe wira mwega ri thiini witu niwe ukaurikia. Tiwe uraruta wira ucio, ni Ngai uraruta. We wi mwako wa Ngai, ni Ngai uragwaka. Wirekererie mugwaki no menye mubango wake uria ari naguo iguru rigie muturiro waku. My brother na my sister no ekuhingia kuma rwega rwa mana ugia na September ndathime iuritwo ni tha cia Ngai no tugi wake na Ngai akuonekana na maundu maria mothe ugukorwo gika mwaka uyu wikirathimo. Asante sana. Ngai agwike wega. Reke tuhoe. Twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni ndwa gutwariria na guturuta na kigo giaku. Waturirikania ati ithuĩ tutongoragia ni wo tutongoragia. Wende ciana cia Israeli ati ni wori mutongoragia maundu-ini mao me mothe. Na ndirahoya utongorie my sister na my brother thiini wa maundu maria magikorwo magika mweri wa September. Mwathani tuika wa kumahingiria mabataro ma ngoro ciao no tuike wa kumahe uhuruko wa ma uria umagana kuri we. Marathime thiini wa wira wao, thiini wa biashara ciao, thiini wa family ciao, thiini wa relationships ciao na maundu maria marakwihokera ri utuike wa kumahingia. Nitio ni twagutia na twakwenda muno thiini wa Kristo Jesu tohea na twetikia.
Amen. Amen. Gwaga kurathime na Ngai agwika iganda cokia ngatho na ndakena ni undu wa support yaku kunyitana hamwe nani wikirathimo mweri mwega wa September. Asante sana. Rathimo ne Ngai. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ atuĩke mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ kũnyitana hamwe nani. Asanti.